Nimehango ya ithurano cia rugamiriria ceceni cia wenderio wa macani itingaini ria kirugicigoini kia ubunge kia Mathioya. Arimi makiyumiria na njira nene gutigirira ni mathura atongoria aria mekwenda mamarugamirire kuona mari na mwihoko munene wa kuona mbeca thutha wa mogaruruku kuhanika urimi-ini uyu. Mundu uria turenda ni uria ugutugamirira amiki cua murimi wothe uthiaga kuria na maratathi na ki macani-ini maya gathia-ini ici. Ameki cua ni maheo mbeca njega. Na kuona mwaka muhituku matinga mothe guothe bururi-ini ni matabanirie ithurano itinga ria kiruna urio ritatabanirie kumana na mwerekera wa igoti no umuthi arimi moneka gukenerera ikinya ria gutabania ithurano ici. Giatwiririo maita meri ni court order ni igoti riatuikanire katia. So there was no erection. No guko gutie na bara handu na twegereire gukugia na ithurano cia thayu na ciina waragania na twina mwihoko na andu aria maratutira wira. Arimi maugite makoretwo koboini munene wa wira utari na umithio riu makihoya atongoria ya gutigirira urimi ni wacokeria arimi mbeca mihuko. Hinyiririkite ihinda inene muno na riu ihinda riri ni turenda undu tukuona maumirira. Masani maitu tutia utidaa tukinoga tukiraranja. Masani maitu tutia utidaa tukinoga tukiruta wira tutarona umithio. Heho iria ituriaga na guku tumenyekana ni tukona umithio muthenya umwe. Na majani ni mamarehire thina muingi wa heho kuri ni arthritis cia heho na gutire kindu kiri tuguna. Nikio gwende tukira ha. Tuthura mutongoria mwega. Amenyere uhora macani maitu. Tuyobe sanyige tuonage gya kuria. Arimi oho makauga matikenetio ni ikinya ria tongoria gukorwo matari na murugamo gwakinya ni marihi ma bonathi. Reforms ciokire niguo andu makoma kiona mbeca no nikuroka ugakora andu maroka maethaite maroka magathondeka andu amachania magukorome agent ao so nitukora turagane no horo cio na tutwetwa na mbere wega. Girifo tera Inoro TV kuma Kirumathio ya kaunti ya Murang'a ritware yakwa ni Victor Kinuthia.